Kambuni ĩno nĩ maũndũ marĩkũ ĩkaga marĩa maratũmire akorwo akĩnyita itemi thĩinĩ wa kĩgomano kĩu kĩrĩa gĩtirihirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana kwa Inooro TV, Mr. Mwaura. Thengi mũno. No toguo ndatarĩria nĩ ũrakorirwo ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa kĩgomano kĩu gĩtirihirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ itemi rĩrĩkũ ũranyitaga? Itemi rĩrĩa tũrakoretwo tũkĩnyita nĩ tũretirwo nĩ arĩa marathondekaga kĩgongona gĩkĩ na magĩtwĩra ũrĩa ũthundũri witũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo kĩonanio harĩ atongoria a mabũrũri, na nĩguo tũkoretwo na kambuni ĩthondekaga nduthi cia thitima, na harĩ ĩyo tũgakorwo tũgĩkĩra kanyamũ nĩkĩo twĩtaga na gĩthũngũ IoT gadget, gagakorwo gakĩtwara information ya carbon ĩrĩa ĩrasĩbwo kana ĩrĩa nduthi iria iratuma kana iria iragirĩria carbon ĩyo kana emission ĩkorwo ĩgĩtũmwo harĩ platform, na nyamũ ĩyo no ũhote kũmĩ access mbeca. Nĩ tũrathire tũronia mũtongoria wa bũrũri na andũ arĩa angĩ marakĩingĩrĩte kĩgomano-inĩ kĩu, na ũthundũri ũcio nĩ ũragĩkorirwo ũkĩonanio o kuma o mũthenya kiumia kĩu kĩhĩtũku. Kwarĩ na kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ na nĩ gĩakorirwo gĩgĩthira mũthenya wa kiumia, na gwakĩrĩ na maũndũ marĩa twakiugire tũnengere andũ atongoria a bũrũri a mabũrũri ma Afrika marĩa tũrauga magĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha gũkorwo gũgĩthio na mbere maũndũ megiĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. We gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya ma kũgeria kũrehe mogarũrũku ma gũteithĩrĩria gũtheria rĩera na njĩra ĩyo ya gũkorwo mũgĩthondeka nduthi cia thitima, kĩu nĩkĩo kĩhonia igana kwa igana? Kĩu tokio kĩhonia kĩrĩa tũngiuga atĩ nĩkĩo kĩnyitĩrĩire atĩ maũndũ mothe, tondũ kũringana na riboti iria cirutĩtwo nĩ andũ arĩa mekaga ũthuthuria, harĩ ũkui wa thĩ ti wa rĩera-inĩ nĩ ũrehaga o gĩcunjĩ gĩa 30. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ harĩ maũndũ ũrĩa ĩthũkĩtio, ũrĩa marĩa marigicĩirie mathũkĩtio, ũkui nĩguo ũcũngagĩrĩra kana nĩguo ũracangĩra gĩcunjĩ kĩa 30. Koguo to ũkui tiguo kĩhonia. Kwĩna maũndũ mangĩ ta marĩa tugaga nĩ mĩtitũ, ĩyo nĩyo ĩkagucia carbon, na kwĩna maũndũ mangĩ ta rĩu ũgakoraga kwĩna nginao kwĩna ĩrĩa maraiga carbon ĩyo ĩ mahiga makamĩtua mahiga, na arĩa angĩ nao no nginya magirĩrĩrie, tondũ rĩu ĩno itũ rĩ nĩ kũgirĩrĩria tũragirĩrĩria, na kũrĩ na angĩ magĩrĩire kũgucia. Rĩu nĩgetha tũkinya handũ tuge nĩ twanyitana ithuothe, no ti kaũndũ gegũgĩũka gatuĩke nĩ gathiĩ rũciũ, nĩ kaũndũ gegũgĩtĩka kahinda o karaya we. Mr. Mwaura nĩ watarĩria atĩ inyuĩ kĩrĩa mũreka nĩ kũgeria kũgirĩrĩria, no tũngĩrora thabarĩ ya nduthi ĩno ya thitima ĩngĩgakinya atĩ nĩyoka barabara na nĩma ndĩrakĩruta ndogo ĩrathũkia marĩa matũrigicĩirie, iganda-inĩ kũrĩa ĩthondeketwo na thitima, na thĩ yothe tũtirĩ tũrakorwo atĩ tũrahũthĩra thitima cirathondekwo na njĩra theru ta njĩra cia rũhuho, no twĩrĩgĩrĩire maguta na njĩra nene gũthondeka thitima. Tũtigũkorwo tũrageria gũthondeka mwena ũyũ ũngĩ, no na kũrĩa thutha nĩ twatiga maroro ma ũthũkangia wa rĩera? Ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno na gĩthũngũ tugaga nĩ carbon footprint, atĩ tuge kĩndũ gĩkĩ gĩgakinya gũkinyĩra mũndũ rĩ, hena kũrĩa gĩthũkĩtie. Ta rĩu ũngĩrora nduthi ici cia thitima, ũthũkia wa rĩera wayo no ũkorwo umanĩte na nyamũ ici cia battery, tondũ nĩyo ĩrahota kũmĩtwarithia, na battery ici nacio iragĩrwo China, na kwĩna angĩ nao maroya cia kana magakorwo makĩoya iria itũmĩrĩtwo kuma kwĩ laptop, magoka magaciethondeka. No iria ciumĩte China ndũngĩhota kuga atĩ
kana kuria ciaumite for example kana kuria ciaumite kundu ta Kongo kuria nyamu etagwo combat kuria erutagwo ndungihota guka umirehete uthukia wayo wa riera no in some extent kana hena itena ikoretwo nayo hari uthukia wa riera no igithii haraya ri ni gukorwo iteithitie tondu ungikora kindu ta nduthi mundu rathie na nduthi akoragwo agithukia riera ukira mundu wina gakari kanini riu ungikioya andu acio eri hari miaka 10 ri na nduthi nicio nyingi ri koguo no tuhote gukorwo tukiuga ati no ona ne kugeria kurehe kugiririria na itina oriayo no tutingiuga ati gutire handu ithukitie kau ni kaundu keho na ni marakirora makauga agiko ni tuguthukia haha hanini ri no hakorwo ihinda inene ni gathondeka ri riu ucio ni maundu marekwo ni andu aya mekaga uthuthuria na makiheane mawoni mao uguo urauga ona betri iria ikuhuthirwo ni nduthi ici cia thitima cire ona mathina ikurehe thiini wa guthukangia riera na utaririe muno ona betri ino yarikia wira wayo irite yoko betri ici irathondekwo ri ti betri uguthie nayo mwaka umwe kana kana mieri ni betri iguikara miaka 10 hari yo miaka 10 ikiuga ni guthuka ri ino iramitwara na betri ino ikiuga ni guthuka ri kwina kambuni cikoragwo guku bururi-ini nginya guku Kenya ciekuo igakorwo ni cioyaga tondu betri ino ti betri ici cikona mai ni tucietaga cells ni kama 5 ta ihika ria toci riu wa meoya ri kwina mundu urietereire athie agathondeke kindu kingi niyo twitaga na githungu recycling ati mundu uyu ni ekoya atware hari kambuni iyo ithure mahiga maria mega ithondeke kindu kingi nario kana maria matari mathuku to mothe mangigithuka me hamwe ithie thondeke kindu kingi na tukigeragia gucenjia kuma nduthi ici cia maguta twambiriria kuhuthira nduthi cia thitima muri ta andu aria marathondeka nduthi ici ni murorete maundu taru megie kuria cirekagirirwo mwaki tondu no tukorwo ni turakigeria guteithiriria hari gutheria maria maturigiceirie no moritu magukinyanirio ndu ucio maremithie muhuthiri wa nduthi gukorwo akiyukia nduthi ici njeru ucio ni undu ukoretwo kuo bururi-ini na ti undu wa bururi witu wi wiki ona mabururi maria mena membere mundu itaga developed country ona mena mathina macio na riu gukwa tugiuka guku bururi-ini witu ri undu uyu ni hindi ukite kumirira nduninite miaka 5 riu ni hindi maundu marathie makionaga kwina andu aria mareka uthuthuria na magakiuga maoni mao magirire gukorwo haha ungirora ta riu nduthi iria twina cio guku bururi-ini kungikorwo ati o handu haria nduthi icio cikuagira ni mwaiga kanyamu turageta battery swapping agucenjania mugacenjania ukamune ena betri iria nduthi-ini alafu ukamioya ukamikia gathanduku-ini gaka na ukarute wenge njiuru koguo ndukunina mahinda maingi ugithie kumikira mwaki mucii no riu gwagikorwo nacio ni irenda mbeca nyingi muno ino ni industry irenda mbeca nyingi muno na igagikorwo ni nini na andu matimioi koguo ucio ni undu urahanika na thirikari nionete hena kamweke kana no makorwo makiuga kana magiteithiriria kambuni iria ireka maundu macio gukorwo makimatwarithia na ihenya koguo ni turakiuga ni twetereire kana ni twetereire ntuko na kiungano kia andu aria mathondekaga nduthi tweterere kuma gwi thirikari tondu nayo tutingihota gwika tuli ithwiki kwina andu aria twetereire andu aria tumetaga kwina andu aria twetereire andu aria tumetaga partners kana nyitiriri moke undu-ini uyu nigetha ukorwo ukihota guthie narua
tukirora nduthi kana ngari iria ihuthagira maguta ni kuri ngari ya rita cigana ona ingi ikiro itiganite. Ici cia thitima ikiro ciayo cihana atia? Na tondu taru ciumigire hituku ni twiriga kurirwo ni thitima hakwi bururi wothe. Hihi ni kuga muthenya ucio korwo tuhuthagira nduthi cia thitima igana kwa igana tutingiahotire gukuo ni nduthi? Macio no maundu maria marake ndingirega kuga ati kana hindi ria kwa kiura thitima andu ni megukorwo matekunyita utungata ucio. No ungirora mwena uyu ungiri ni gukona kiria na solar kwina kambuni marekera solar tunyamu-ini tu twa gucenjania battery ici. Koguo ni kuga atiriri ati we ona watwara ri kana thitima ciure ri no gukorwo gitwara. No riu undu uria ungikorwo wina kiremithia ni mundu uria ukuite kanyamu ga guthie gucharge kana kindu ta charger uria uthiite nayo mucii. Koguo ni kuga thitima yora kana kwirigiriire gukorwo na thitima kwao mucii ciora ni kuga ati mundu ucio nduthi yo ndikauma hau kiroko. Riu koguo no nginya atume muratawe amugirire hau kanyamu-ini aka ga gucenjania amurehere. Macio no mathina industry no njuge Gathoni ni nini na undu ukaga na mathina maguo. No ni urakioyo na uguo niguo undu niguo origiriria kana maria origiriria wa guthukia maria maturigiceirie. U ni undu umwe ungiteithiriria muno. President William Ruto ni arega kuruguria nduthi ici cia thitima na atwarithia nduthi mareyuria tari gukoragwo na nduthi milioni 2 guku bururi-ini. Ici mari nacio cia maguta ri hena undu cingicenjio nduthi oyo ituike ya thitima? Ni cenjagio no igakorwo kaundu gaka kario kanini njokerio hau na no nginya twitikire haria turi. No nginya twitikire ati undu uyu ti undu ati uturite kuo. Undu uyu wothe nduninite miaka 5. Koguo andu ni hindi marathoma makoyo magatwarwo ruraya magathi magathoma magoka gwika maundu macio kana mageta ikundi itari cia githirikari kuma na kuja magoka makamathomithia. Kaundu gaka ri gagakorwo atiriri kena mathina mako na no nginya andu metikire gukorwo ati ni maraingira ho. Koguo kuga atiriri taru mundu uria wina nduthi haria etagirira agikorwo kwina kambuni ingiuka kana ciina marua magukorwo ati ni ikoya nduthi iyo mamitue ya thitima ucio no niguo undu uria waraithi muno. Tondu ukumiruta engine yayo ina gearbox etigwo hau alafu wikire thitima neo battery na wikire mota ya kuthiururukia kuguru ni irathondekwo uguo na igagituika cia thitima ni undu ona ndingini na muthenya umwe kumithondeka kana kumicenjia tuike ya thitima. No igakorwo atiriri igakorwo nayo no ikorwo ona mathina mayo kando tondu nduthi igikorwo na thina kambuni iria cia mithondekete iria niyo twitaga na githungu intellectual property. Riu ucio ni undu tungirwa tondu mundu uria wacenjirie nduthi iyo igituika ni ta yake riu no athitwo mundu andu aria no mamuthite tondu riu ni kambuni iria iguthukia ritwa. Ucio ni undu umwe wina gathina na andu aria maragithondeka magakorwo metereire thirikari ikirute kaundu kana mibango nigetha ikiuge kana akonyo enda gucenjia nduthi ici no nginya ukona marua maya no nginya ukona marua maya na maya na maya. Riu kaundu aka no nginya tugithio kahora tondu tungiuka tuikie maundu mothe hamwe ni tukugwa. Atwarithia nduthi kana mundu ungikienda gukorwo na gatuthi gake ga gwikua marauga ungiringithania kugura nduthi yo mabururi ma nanja nduthi ya thitima na kugura iria irathondekerwo guku bururi-ini, ino ya guku bururi-ini ina goro gukira icio cia mabururi ma nanja na magakiuga mahota kuremwo gukorwo makiyukia thabari ino njeru turoga turenda kwambiriria. Ngauga atiriri Gathoni ungirora goro uyu ri taru ungikorwo nduthi ino ungimihe umihe bei yayo uge nduthi ino ri ni 200,000 kana 300,000 iria cikiri na goro tondu kwina cio cikiri na goro kuringana na hinya uria inaguo na ni ukuritie kiuria kiugo ringi.
betiri ino ri kana nduthi ino kuria thondekeirwo ikwethondekeirwo nja wa bururi ri no iko yathondekeirwo bururi mabũrũri macio igakorwo ati ndingihotana na mabũrũri ma guku gwitu koguo nduthi iyo ungiuka umeigirire murigo wa kuma thoko ndigukorwo na hinya no iguthie ihinda inini ikorwo ndirahota guperformera kana ndirahota gukuhe maumirira maria we urendaga kana maria matanyo maku ukona atiriri agikorwo nduthi ino irathondekerwo guku ina goro ri na muthenya umwe agikorwo nduthi ino ni iguthie kilomita ta 100 ri na uheane kana agikorwo gucenjania na ciringi 200 muthenya ri no thie kilomita ta 100 tondu riyo niyo haria iraheo ri ukona ukinina mwaka nduthi igukwecoketia isevite mbeca ciayo cia maguta maria we ungiratumerire ugithie miaka ta iri ikiuga ati nduthi yo ne agwithia thogora wayo niyo twitaga depreciation riu hari urauga ino ni thuku miaka 3 nduthi igukwecoketia mbeca nyingi muno tondu ungihe mundu uyu wa nduthi mbeca cia maguta ta 1,000 muthenya hari mwaka umwe ni mbeca nyingi ingikorwo igurite nginya nduthi ino ingi koguo magĩrĩirwo kurora mathabu makuraya na undu ungi uragia andu aingi ni uhoro wa niki kiratuma tariu hindi yo turonire president akiruguria nduthi icio turona akienda kunyitanira na kambuni cia nanja ni kiro mutakinyaririe kana no kwiyaka mureyaka ni gukoretwo kwina kambuni irathondeka guku bururi-ini na nitukoragwo na tumitaga association ya andu aria mathondekaga nduthi cia thitima na niyo tutumagira a channel ya gukiaria na thirikari ndigenda gukorwo ati ni nguingira kana nduike mwaria wa association so ndire na rutha rwa gukorwo ngiaria hindi ria tuona president William Ruto agikinya kigomano-ini giki kia ucenjia wa riera na ekuite na ngari ya thitima inyumwe ta andu aria murageria kuingira ruhonge-ini ruru na kurehe ngari ici na nduthi cia thitima murataura undu ucio atia riu ni ikinya inene muno ati mutongoria wa bururi ni ekuga ndeguthie na ngari ciake na ngari ici tucietaga tugaga cina mitingo niyo yetagwo na githungu tail emission kuga state house kana ginya nduthi icio ciothe cingikorwo cia thitima ciothe ni kuga ati nyumba ya mutongoria kana state house ni amba yatuika kionereria na atuma ndomereri kuri andu othe ati undu no uhanike na ni ukuhanika undu uria ungi ni ati ni kuga atiriri mutongoria wa bururi ni ukoragwo wikarire giti kana no uko we chairman wa Africa Union Climate koguo agikwa atari kionereria kia andu aria angi ndangituma ndomereri iria yagireire no nginya korwo ekionereria nigetha andu aria angi mathie moke marumireire na hindi yo ya kigomano kia andu ethi muno maundu maria undu uria weyumiririe na njira nene ni andu ethi kuga haria metha-ini iria ya gutua matua megie maundu megie ucenjia wa riera mugambo wa undu igwikaga hihi tugithie na mbere thutha wa kigomano giki ni murona ta gugukorwo gukiagagira tukiona andu ethi aria mena meciria mana ihenya mandu aria mena maundu mathugunda megie njira njegega cia gucenjia riera makorwo makinyita itemi no juge ati gathoni tondu ungirona mabũrũri ma Africa kana guku gwitu bũrũri-ini mbeu njithi makorwo megicunji kia kuma 50 guthii nginya 70 kuringana na bũrũri koguo tukauga Africa eiki ni ekoragwo na mbeu gicunji kiria kinene muno kia mbeu nini kana mbeu njithi ukona ati andu aria marathii kana
organization iria iroka kuga kana iroka ciroka kuruta maoni mao andu aria ni andu makiretie miaka kana ni magithiangite ndu tutingĩkimaruta tuge nao makorwo matigakorwo na wakorwo ugwati uria ungi munene muno ni ati gutire mundu munini wina mbeca nyingi no andu aria me haria iguru magakorwo miaka 50 andu aria nio mararani kana nio marakorwo magitwarithia maundu macio ugiteri wa riera haha thi hagakorwo mbeu njithiri ndirahota kuingira haria metha-ini ndiraria na ucio niguo undu uria umwe turamitire resolution and recommendation turauga atiriri hari riboti iria turanengerire mutongoria wa bururi turenda gukorwo ho tutirenda kureherwo turenda gukorwo ho twitwo tuheane ugi witu na tugi uria turenda na guthondekwo kigomano kia mbeu njithi aria marakorwo makigiriria uthukia wa riera so tukauga atiriri ati mbeu njithi igikorwo andu aya meho ni maingiritio gutua matua ri ni megukorwo nao makiuga ona ithuĩ tũtigũthiĩ na mbere na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie tondu ũngĩkorwo no ahingĩrĩria nja ri niĩ na niĩ ndikwenda kũmenya ũgũka kũnjĩra atĩa no rĩu ndĩ thĩinĩ ri nguma njĩre andũ mbeũ njĩthĩ ũũ nĩguo twauga na nĩtwarĩkanĩra atĩ ũũ nĩguo tũrĩkaga maũndũ andu aya ni megũkorwo magikorwo nio maratwarithia maundu maya ma ugiteri wa maria maturigicĩirie tutaririe mamwe ma mendekithia maria maumire thutha wa kigomano giki na ni undu ukuhotekeka kana riu kigomano kiu twahinga mirango riu ni uguo ningi onginyagia kigomano kiu kingi ningi twariririe maundu maria mandikithia maria mariho no nyambe njuge makirio horo wege tutekorora thi yothe rita riri turaragia twita Africa maria maratuhutia ithui ndugati riri ganthani ati jarie hari kigomano kia mbeu njithi kwina maundu marandikirwo maria maumirira maria maretereirwo kuma kuri mbeu njithi marari 10 no ndigugithie me mothe undu uria urari wa mbere ni kuga atiriri ati atongoria a mabururi othe metikire na macoke mauge kana mekire kaundu ge gukorwo gagikuria uthunduri tondu mbeu njithi ni irathundura maundu maya marekwo ma kugitira guthukia riera koguo ndikuga atiriri tungikorwo twina andu aingi marathundura na thirikari ni iramateithia undu ni uguthie narua undu uria wa keri ni kuga atiriri andu aya mbeu no njithi ri ndiri na mbeca koguo turauga atiriri andu aria mena mbeca ri nio twintaga na githungu development organization maikie mbeca cia uthunduri na cia kugitira maria maturigicĩirie tukauga tuhei mbeca ta murenda tuhotane riu gotu tikuona waiko ni uthundurite undu na nduri na mbeca ri undu ucio ni gukuaga narua muno undu wa muico nginyie wa gatatu ni kuga ati mbeu njithi makorwo na ningugwetete undu uyu makorwo makitwarwo hari haria marathie guthondekera maundu maya nigetha hakorwo na mundu munini urahota ginya kuga undu uyu no wagirire kana mbeu njithi no ikoe giko na mundu ugikuukitwo ki mathomo niyo twitaga technology ati mundu ucio nye kumenya uria technology ingihota gwika na aheane mandikithia make Kampeni cia kugitira maria maturigicĩirie cianekwo miaka na miaka ta Kenya ni tuyo horo wa njamba ta Wangari wa Maathai na turathie
tuthukitie o uria kurakia hihi na kuga maundu maria mothe twaragiriria tutikoragwo na wendi mwega wa kumakinyaniria. No njuge atiriri Gathoni tondu kiu ni kiuria kirahutia andu othe. Kwina andu amwe makoragwo makiandikithia, kwina aria mekaga na kwina aria maroraga. Riu andu aya othe mangiaga guka hamwe hena kaundu gateguka uria kwagiriire kana maundu maria gwetereire makihanike. Ungirora ta kigomano gia COP28 gia 2027 kiria COP27 mathire kuria Cairo ti Cairo Egypt magithie makiandikithia maundu maria magire gwiko na kwari ona kigomano kiu gia COP26 no ungirora uria harathie makinya maria mokite kwina maundu meraniire na matia mahingirie koguo gwakorwo atiriri ciiraniro iria ciiraniirwo ri itiahingirio koguo gwakorwo kwina andu aria marauga na matireka no ni marakiuga inyue muthie na mbere na gwika no matirenda gwika mwena wao. Riu igakorwo na kaundu gataragethie wega kuringana na mawoni makwa ngauga ati tungikorwo twikire technology undu-ini uyu wa climate na undu uyu ukorwo na ti wa mundu umwe na mabururi mothe makorwo magiuka maiganaine hindi no ndohote gukinyia ciiraniro kana Vision 2030. Na Mr. Mwaura tukirikiriria ni turonire riu Africa ni irenda kwambiriria riu gukorwo muhari-ini wa mbere kwiyaririria maundu mayo na nikio turonire kigomano ta kiu kirahariririo gikia atongoria a gitaru kia Africa. Ni kuga riu ni tuona hinya witu haria uri kana itemi ritu thiini wa bara ino ya kurwa na ucenjia wa riera. Ndigiuga ni uhotani tondu hena itina inene riagirirwo gukinywo na andu aria makoragwo hari gitaro kia Africa ni mari nao kiungano kiao gitagwo Africa Union na neo makoragwo makiuga neo mugambo wa mabururi tondu aya ni atongoria a mabururi mothe ma Africa. Tutingiuga ni tunyitite igana kwa igana ona rutikinyetie nuthu koguo nigetha twinyitire undu uyu kana tuhote kurugama haria twagiriire gukorwo no tuge ni turenda riu ni tuonete mutongoria wa bururi agikorwo muhari-ini wa mbere kwira andu kana kwira organization kana development organization kuma mabururi ma nanja ati magiriire gwika uria meraniire na tondu niwe ukoretwo muikariri wa giti wa maundu maria maturigicirie gitaro kia Africa kia Africa Union agakorwo niwe uratindikiriria undu uyu muno na agakorwo ena itemi nene muno koguo tungiona atongoria angi nao mekurugama nake no tuone ugaruruku munene muno na ni twetereire kuona giikaro gia COP28 Dubai mwaka uyu tuone ati ni kwagira na ucenjia wa maundu maria mareranirwo na marore kana ni mekirwo kana matiekirwo na mauge aiko matiekirwo ri kwagire gwikwo ate. Thengio muno Gathoni ndakena ni ona ithuĩ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwarĩrĩria ndereti ĩno ĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na nĩ ndereti ĩtangĩthira tondũ we wĩta mwĩroreri o harĩa ũrĩ no ũnyite itemi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa gũteithĩrĩria maũndũ maya ma kũrũa na ũcenjia wa rĩera. Handa mĩtĩ, theria harĩa ũrĩ na rĩu no rĩmwe rĩa itemi rĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩnyita nĩgetha ona tũgĩthiĩ igomano ici inene gũkorwo tũkĩrora atongoria aitũ igũrũ nĩkĩ mareka ũgakorwo wa
mambite gwika haria we ungikorwo ukihota hau ni hoto gwikirira gaturumo mohoro maitu o ndomwe na ndereti thiini wa Ndurumeni Tuma na mundu witagwo Sebastian Mwaura agitutariria uria marakorwo makigeria